Mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana. Wambere twambe tukwihoe tuhoe thijo ni undu wa gucithiria tabarire ino ite ya nditimunano no tha ici uguo ni twagikinya na maundu maria tugukorwo tukiaririria no maingi. Giki kirari kiumia kina maundu maingi muno niyo president arariirie bururi na ni ria mbere kuma acagurwo tamu yake ya keri hamwe na mangi ni araririe maundu maingi muno megi uria thirikari ikite agenda yake ya ituge inya nene no muno makiria uhoro wa bururi kunyitanira ona kuhoya murekera na riga maundu maria tuonire hindi ithiro na matigacokera kwa ringi na maundu macio ni makoretwo makiyukio na njira itiganite. Oho kiumia giki no kirari kiumia kia ngeithi ona gutuika ngeithi imwe irathite kugeithanio ndina te kurathire itina kinyanira kuragituika gutia na appointment maundu macio mothe ni tukimoe na ni makoretwo makiario muno no undu uria uhoro ukoretwo wi munene muno ni uhoro wigi ugaruri wa gatiba na ndeto ino no guthira na mbere kinyita gathinga na riu gathie ikoya mwerekero thutha wa miario ya Francis Atwoli hindi ya muthi wa aruti a wira akiuga no magatugarura gatiba nigetha president acererio giti kingi ni mwithe muno wa guthiri taya 2022 na miaka 60 macio no mamwe mama tugukorwo tugikiaririria ona gutuika haha andu aingi no mwige president the hado haceke mwena uyu kwina deputy president William Ruto roiga gutiri horo wa gatiba kugarurwo na Raila Odinga uria no afata muno hari uiguano wa bururi uria tukoretwo tugietha na kiroiga gatiba no mwaka ikorwo kigarurwo. Twina mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa Korea Kieni na tutiregaine mheshimiwa kwerwo atia ona ndu tutiregaine riria ngeithi irakegeithanagia tukigeithanitie ndu wega igatonye ndire na uru na ninyendaga hingo ciothe ndona kamweke ta gaka ngacokeria andu Akieni ngatho tondu tiganio ndungijitaga uguo ni thengio muno ni andu Akieni ni uria makorwo tumanyitiriire na wira nturutite na mbura yurite na niyo turahoyaga no rimwe kaingi Ngai ni aturoraga ona akere kuria iguru rimwe akakorwo akiuria ciuria nyingi muno akoria Kanini muretia mbura murathigia mbura na mutiugite nginya matuguta na mugikuyu ni augite uguo ati mbura riu turauga ni gukua irakua kwina kiguo irakua andu na tugenina mieri ire wati mieri ire kware mweri ucio umwe andu othe ni marehe thina makiugaga ati nginya tutire na mai nginya mai ma kunywa ona thitima uigwe gutire na nginya thitima koguo ni lesson nene muno tubataire gukorwo tugithoma mai maria marathi guthukia na kuria Budalangi mai maria marathi guthukia kuria Mombatha mai macio matibataire guthi guthukia ku tondu tubataire gukorwo ithwe muno ithwe tureire maine ta gwakwa Kieni tureire maigire Kirinyaga na mitamburuko ya Nyandarua mai maria maumaga njui icio kana irima-ine icio ni njui nene muno na nyingi muno no mai macio mothe marakua utonga witu tondu no ngirora njui icio ciothe rangi wa mai ndukoragwo to uyu ukoragwo ri rangi wa tiri koguo ni kuonania nginya tiri witu na indo ciothe citu irakuo kuma kirima-ine iroretio na kuria kianda na irakuo niki tondu nakuo githaka kuria twari na miti kuria catchment area kuria mbura ibataire kura ikare ndiraikara tondu na ithuĩ ni twathire kuo tukitema mitio tukitema nginya mahuti ona tiga miti gutema nginya mahuti ona mahuti macio nimo mari bata muno rimwe nginya gukira mahuti miti tondu nimo matumaga at least mai macio makorwo masinkithi na magacoka kumira uhoro wa bohu na macio mangi no ndiraikire riri gikorwo ri nderetia iyo no turiko na nderetio na twina koru na ni tutwarithitie wega na tukenete tondu ru bururi kwina thayu koguo andu no ukiruta wira mbura ni njega na andu matibataire gu complain mbura ni njega na maundu ti moru bururi urathi na mbere. Thank you. Twina mheshimiwa Wanyiri Kihoro ni wega muno wega muno gatonye ni undu wa kujita guku Kameme FM na ni wikaraga muno utajitite kono ujite maita kono ujite maita maingi gukira uguo no nyone ari wega tondu na nie ni ngoragwo ngenda kwaria na andu acio mari rware na aria maraigua ruthiũmi rwitu na no makorwo handu hothe Kenya ona kuri angi maraigua ruthiũmi rwitu o ta uria ni njaragia rimwe Githũngũ na matichiaritwo mari athũngũ koguo ni hari andu angi muno maigua Gĩkũyũ na ni wega muno twina Kameme ndaigua kiuria kiu urenda kuria gikonainie na katiba ni ndaigua ni wega muno tondu ndari munene wa wali mwena wano kurega katiba ikare uria hana riu na gikorwo andu na burudi ni urakinya handu
ukona hau niho twagirwo ni gucoka thutha miaka 8 rä tondå katiba yagä kä rirwo mweri 27 mweri wa kanana 2010 aiko hau niho rä u tå rathiä kwerekera rä reke gwä ciria tuge na gä kå yå kä ego na gå tuä ka rä mwe kahota gå tuä ka ta kwaria å rä a gå tarä kuga atä må ndå å tarä waruithia agä rwo nä kå hoya å rä a å ruithä tie nä twakä ambä rä rie koguo we nä å ranyita mbarå rä tana rä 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 kuo na ona kanitha Catholic rä u nä ta wä igä rä re nderetie no na kanitha Catholic å raiga å nä å horo wagä rä gå korwo å gä thingatwo kahinda-inä gaka na njä ra nguhä we wä wa kuga nä tå garå re watho å yå wa gatiba akuga tå cenjie tondå kahä tå kire katiba harä maå ndå maingä må no twahotete kuorota tuonaga matirä hä ndä mangä ruta wä ra harä mwathanä re wa bå rå ri witå na maå ndå macio nä maå ndå me bata må no tondå tarä u ndingä kwä ra å horo wa ma nä atä mä aka 8 handå ha thirikari ä korwo nä gå kuhä rä ria ĩrakuhä rä ria må ingä ä ke maå ndå marä a magä rire nä gwä kwo nä må ingä tuonete mä aka 8 harä thirikari ä rä a ya namba 1 ä rä Nairobi na iria ingä thirikari 47 thä inä wa kauntä tondå nä guo irä rä u twä thirikari 48 rä u thirikari icio ikuhä rä irie må ingä na gwä ka maå ndå marä a mangä tå ma matå ra na bå rå ri wä kare å rä mwega na no ngwä re maå ndå macio thutha-inä no marä ho makuoneka atä matirä hä ndä mangä kä kona tå gä ikara mä aka ä ngä 10 na ä ngä 20 no ndereti nene må no nä horo thondekwa gä tä kä a prime minister na twabe tå igue mawoni ma mheshimiwa Kanini njuge atä rä rä gatiba tio kä rä kanä tondå kä rä kanä no kä o kä rä two ndå ngä cenjia nginya gatithio gatiba ä thondekagwo nä getha ä korwo ä kä ngavania andå na mangä kinya handå maigue tetaramatwarithia wega rĩ o enyewe wananchi nä o mabataire gå korwo nä mena å igä rä rä ki wa gå cenjia gatiba no na matanakinya wananchi ithuä tå thurä two tå rä a mbunge nä tå hetwo å igä rä rä ki atä kå rä icibaå imwe kå rä a gatiba-inä tå ngä thiä tå rore na tå thondeke tå ririkane atä rä rä in 2010 gatiba rä rä a yarehirwo nä getha ä tuä ke nä kå garå nä ririkanaga watuikire ithuä twarä mwena wa Mugathe Mwai wa Kibaki rä president wa gatatå rä twaugire angä korwo Kibaki nä athomete na akona gatiba ä no nä njega ona tå tirabatara gå thoma ona nginya ona å må thä å yå kå rä a mbunge aingä må no kå rä a mbunge tå koragwo nao tiga rä u wananchi we nä njå nä å gathomaga na må he cimu wa Nyerika nä athomete gothe no twä na andå aingä må no nginya a mbunge me mbunge atangä kwä ra nginya cibao cigana ona ndangä kwä ra ä chapter cigana arä a nao marä mwena wa Raila maugire kama baba amesoma hii tunapitisha na ona uririkana dynamics iria ciarĩ kuo nigetha gatiba ĩno ĩhĩtũkio rĩ tondũ kũrĩ maugaga twarega ĩno tũkwambĩrĩria kuoneka ta ithuĩ tũtarenda kũgĩe na progression bũrũri-inĩ njuge atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga o ũndũ na ihinda rĩaguo twauga twambĩrĩrie kũrora gatiba gaka ndagĩka ĩno rĩ gũkwĩra tũgũgathondeka nginya 2022 na gutire hingo kuri uka gutuike ati kuri na gutire siasa nini neta mwako gutire mwako munini ona wa kioro ungiugo muthe ni ugwaka mwako wa kioro ndagwira oma ugete ate guikara thiko ithatu ukunina mweri mugima ugakaga kioro kiriku kiu andu mahota kuga ehe turenda kwambiriria gurora gatiba ati tondu hari 20% itari njega no 20% iyo ri we kanitha urauga itari njega ri ti Raila na andu ake marauga itari njega arĩa rĩu marauga ndagĩka ĩno tũthondeke gatiba rĩ nĩ arĩa maugire gatiba ĩno tũhĩtũkie koguo marauga rĩu tũcenjie gatiba na arĩa moigaga gati njega rĩ marauga nĩo marauga nĩ njega na nĩo niĩ ti kuga marauga nĩ njega marauga hatirĩ bata wa gũtuĩka atĩ no tũcenjie gatiba ĩno nĩgetha tũthondekere mũndũ gĩtĩ kĩndũ tũtarĩka gatonye na ndĩrakwĩra ndĩ mũmbunge wa Kieni na mũmbunge ũrĩ National Assembly gũtirĩ hingo niĩ ndĩtĩkĩra niĩ ati tutuike ati nitũgũcenjia gatiba nigetha tuthondekere mundu wa bici riu ti mbere ya 2022 ni ndine na thina ati no tuthondeke constitution offices ikahuthirwo 2022 guthie na mbere no uria gwekirwo 2008 gatiba ĩgĩcenjio gũgĩikarwo thĩ ng'ani agĩthondekerwo gĩtĩ ũnjĩre rĩu atĩ nino njikare mbunge tuthie tuthondekere mundu gĩtĩ tucenjie gatiba Kanini kĩgada gũkorwo okay
Eke tuigue mheshimiwa we nĩ ũranyita mbaru ũhoro wa gũthondeka gĩturwa kĩa prime minister kĩndũ kĩmwe rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa tũrathondeka katiba na niĩ thĩinĩ wa wabici yakwa nĩ ndĩ katiba makĩria maigana rĩmwe makinyĩte 70 thĩinĩ wa thĩ na nĩ harĩ mbuku ĩkonainie na ũndũ ũcio na nĩ njũĩ kũrĩ andũ angĩ marĩ na mbuku ta ĩyo na tu rĩrĩa tũrathondeka katiba twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora bũrũri witũ ũrĩa ũhana andũ ũrĩa marĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũico-inĩ andũ mangĩhota kũnyitanĩra gĩthirikari na magĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra atĩa nĩgetha tũhote kuona atĩ bũrũri witũ nĩ twaũset gũthikagĩrĩria andũ aguo hĩndĩ ciothe tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ ũhoro wa katiba ĩno ĩrĩkuo ĩrokire 2010 rĩ niĩ Wanyĩra wa Kĩhoro mwaka wa 1982 ona mheshimiwa atarĩ hakuhĩ niĩ nĩ ũmwe wa arĩa maugire tũkwenda gũcenjia section 2A ya katiba ĩrĩa yarĩ kuo katiba ĩrĩa yarĩ kuo kĩndũ gĩatũmire tondũ twendaga tũkorwo na bũrũri ũgũkorwo na andũ makĩaranĩria democracy ũrĩa yugĩte noguo nĩguo twenda ĩyo nĩyo yarĩ ũndũ warĩ na bata mũno rĩu tũngĩenda gũthondeka atĩrĩrĩ tuone atĩ akorwo nĩ kũrĩ changes tũgũthondeka tondũ ũndũ ũcio wa gũcenjia katiba hau twaingĩrire mĩaka 8 nĩ ũndũ ũrĩ ngarama nene mũno thĩinĩ wa bũrũri na ngwĩciria point ĩyo nĩyo ĩkũmĩkagwo ũcio nĩ mheshimiwa auga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa gũthondekaga nĩ ũndũ wa mũndũ rĩ ti ũndũ wa ma katiba ti ya gũthondekwo nĩ ũndũ wa mũndũ ĩkwenda ĩthondekwo nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa rĩ na andũ nĩ milioni 50 na andũ nĩ tofauti marĩ na maũndũ mamwe tofauti to mũhaka matukanĩrwo akorwo rĩu nĩ tohoro wa kaca rĩ akorwo nĩ mũmasai rĩ reke athiĩ na raini yake no ti ya kũmũcokia na thutha nĩngĩmũtwara na mbere akorwo nĩ mũgĩkũyũ kũrĩ maũndũ make arenda rĩu ũguo andũ maikarĩte community rĩ ti katiba ti ya gũka kũgarũra community ni ona rĩu ĩrĩ kuo tiguo ĩrageria so nĩgetha tũtithie ũguo kũrerwo nĩ tũbatiĩ gũkorwo na gĩtĩ gĩa prime minister we nũranyita mbaru ũndũ ũcio yes kana we no atĩrĩrĩ nĩ ndĩranyita mbaru mũno niĩ okay no reke ngwĩre nĩkĩ tondũ ndingĩta njĩrwo atĩ ndetĩkĩra ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ ũgĩkorwo nakĩo kĩrĩa kĩratũma njĩtĩkĩre ũguo rĩ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ 1964 rĩ tondũ nĩyo twatuĩkire republic rĩ kwarĩ na governor na governor arĩ president na kwarĩ prime minister na kĩarĩ mũnene wa thirikari maũndũ macio 1964 rĩrĩa first president Kenyatta 1 atuĩkire president maũndũ macio maiganĩrĩirwo hau president akĩgĩa na too much power koguo nĩkĩo gĩgũtũma njuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũno tũgerie kweheria power ĩmwe moko-inĩ ma president ĩcokio harĩ prime minister nĩgetha nake prime minister a control kuma parliament nĩgetha twenda kũmũruta rũcio tũkamũruta reke tũtithie tũgĩcoka harĩ mheshimiwa ĩno tabarĩra ya ndũtũmĩrano na nĩ tũgũcoka thutha ndagĩka itarĩ haraya